Taũni-inĩ ya Thika maũndũ marahanaga ũũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, atwarithia amwe a ngari na nduthi magĩtiganĩria ngari na nduthi ciao barabara-inĩ na kwatĩkana raini-inĩ makuĩte ibũyũ na mĩtũngi, o mũndũ agĩeterera kũgũra maguta ma kũmũteithĩrĩria narĩ gũkinya mũciĩ. Thengia kwatĩkana kwa mathaa maingĩ amwe aya maratigirwo mekonotete thutha wa maguta maya gũthira, kuona arĩa maramaragĩra raini marongererekaga na o ndagĩka. Tukira haha kuma mathaa ma kĩndũ thaa 8:30 hau na nginya thaa ici nĩ kĩndũ ta thaa 2 rorete tũtirĩ tuona tũrathiũrũrũka gũkũ guothe gũtirĩ kũndũ kũroneka maguta, tũrarirwo kaĩ thĩna ũyũ karĩ thĩna ũrĩkũ? Tũrerwo kwĩna maguta thĩinĩ wa Kenya, tũrerwo kwĩna maguta, tũroria kaĩ meha maguta maya me Kenya, kaĩ mahithĩtwo kũ maguta maya? Tũrarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ aingĩ aitũ haha maumĩte kũraya nĩgetha gũka gwetha maguta, na rĩu nĩ ũrakĩona magĩthira twĩ raini-inĩ. Ĩno noyo mbica ĩrĩa ĩrarĩ taũni-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa kũratirĩte gũtarĩ maguta, na rĩrĩa turera ya maguta ĩrakinyire ĩracenjia kĩha kĩao kũrĩa maramiumire thutha nginyagia kĩnyuĩro-inĩ, gũkũ magĩethĩanĩrĩra haha o mũndũ akĩenda kũgũra narĩ rita ĩmwe. Thaici o mũndũ na kĩbũyũ, o mũndũ na mũtũngi, tũgakũria ikonomĩ rĩ agĩkorwo andũ aya othe tũtegemeire maguta. Mũndũ wa kũrĩma, mũndũ wĩna burunda, mũndũ wĩna nginya cafukata ĩrahũthĩra maguta. Thaici rĩu areka atĩ agĩkorwo kuma mũthenya ũrĩa twĩrĩga kũnyua twĩna thikũ makĩria 5 rĩ, na maguta macio nĩ magĩcainirwo, kaĩ magĩcainirwo magĩthiĩ makuĩte mĩtũngi na ibũyũ, gũkũ makĩongererwo namba nĩ atwarithia ngari na nduthi. Agũri aya maraingĩha na thũgũrĩ ĩno ĩratura, endia kĩnyuĩro-inĩ gĩkĩ magĩcũngĩrĩrio kũhinga mĩhang'o yao kumana na kũremererwo nĩ wendia. Nyuma wĩra Icagaki, nduthi yarengerana kwithĩrwo wa nginya mbia nĩ kũnyita nyitete, maguta maya nĩ mandakaririe. Rĩu ona no tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno kana ĩkĩkĩendio ĩ, tũkĩmenya tũtiĩ na thirikari. Thũkũma ũracokio hau itangi-inĩ nĩguo andũ makĩonage nĩ ũrathiĩ, na ndũrĩ gĩikara hau tondũ waikara hau ciana ciaku itirĩ kũrĩa na andũ aku matirĩ gũtwara kũrĩa marĩ gũtwara. No nginya umĩre nĩguo wethe kĩndũ gĩa kũrĩa ũmabindi nĩguo makorwo marĩ andũ ega. Gũkũ Nairobi mbica ĩno noyo yatinda, nĩ ngari magĩcũngĩrĩrio kũbanga raini mathaa maingĩ, na arĩ megĩre maguta aingĩ ao magĩteta kwaga maguta icigo iria makumĩte. Thengia gũkorwo ruorotetwo thĩna-inĩ ũyũ, rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta rwa EPRA rũkoneka gũkorwo rũgĩthengia rĩu rũkĩorotereria thĩna ũyũ kũrĩ endia maguta arĩa marerĩkana kũrongoreria kwendia maguta mabũrũri-inĩ tũrigainie nĩguo kwĩmathĩra baita makĩria, gũkũ makĩhingĩra maitho wa Kenya. Kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri rĩu rũhonge rũrũ rwendekithĩtie kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa endia aya maheagwo nĩ thirikari makĩria harĩ endia arĩa maratwara maguta nja ya bũrũri. Gũkũ ningĩ EPRA ĩkĩendekithia endia arĩa marekĩrĩra wendia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ kuongererwo kĩgĩna gĩkĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ekĩrĩire nganja wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhorohia thĩna ũyũ, kuona na thengia ya gwĩkĩrwo thaĩri wa ciringi birioni 34 cia kũnina ndũgamano ya thirikari na endia maguta, gũtirĩ ũgarũrũku wonekete. 39 billion shillings was the budget has been collected and nobody is telling us what happened to that money. Mathogora merũ ma maguta makanĩrĩrwo mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ rũhonge rwa EPRA. Thengia ya ciĩranĩro itarathira kuma kũrĩ thirikari, thĩna wa wagi wa maguta ndũrĩ ũrakinya mũthia. Rĩu maitho mothe merekereirio mũthenya wa kana kuona kana hihi maguta nĩ magũkorwo makĩoneka na njĩra ya raithi na ũrĩa mathogora magũkorwo makĩgera. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.